Angire wangiri nende ndiramona riu. Yes. Me habisa ndiri cia gitumo huko mitandao-ini. Ndio waigwa rangi wa ngiri. Na open na Malonzo ri. Malonza, ni Malonzo. Ni Malonza. O wanegero cia studio. Malonzo. O agithekia muruthi ndungi muria. Esawa. Beria with the attractiveness kana. Atiriri. No na cabinet ya guruga mite hari. Taru cabinet ya guruga mite Matiang'i na mundu gwitwo ri Matiang'i na mundu na Magwari. Cabinet yo ina sida kiasi. No tare uri. Mundu gwitwo Moses Kuria marugamite na Rosirida Soipani ri. Akakiri heyo akiri mbisa theru. Na Rebecca Miano. Haha mundu na mukuru ri. Ndona tare wari cwa home. Ngine thi. Ari cwa home na ndeni duare acio ni akuru. Na chill. Taruo Zakaria Njeru ri. O agiri mwana kakiri kwa Raimire University. Oyo na dire ndamona by the way. Zakaria Njeru. Oyo Alfred Mutua ri. Alfred Mutua no amenya by the way agicoka riko every other time. Uzoka riko. Nikuoga na kurudi soko. Yes. Akochonjo. Weta imagine taru mithikari nturi mariganitie no ria. Na Isa Jumwa. Yes. Na marari torora Isa. Isa ni roka wega we. Ono ureto Susan Wabura. Susan Wabura hadi muonete. Oyo wa health. Oyo by the way ona rake na sima jwere nene. Oyo na ngiri mukuru kumukira. Na tukwendaga andu akuru kukira. Ta Moses Kuria. Ela makanitrolaizana. Makanitrolaizana. Yes. Sari Mumurvia. Mvuria ura wakuma kuria kiria. Amambatha. Wa mambatha. Bisa ine ite cioka by the way. Andu akuo tukurigagwo ni ari. Ona Cherugu no agikagite to miaka. Cherugu iri. Na ikagite to miaka ndakero no mundu ungi ui. Cherugu uraga andu mui. Cherugu ona ne athama thambite ona ngahedi ari anga ministry ri kwatana reho anga kwa mai. Ministry ari thirikari ire ya mbere. Agicoka ngiakire na muikaru we na nona ne wacoka na hinda riri. Na macogeze kina. Mundu re ni uragendia fiuri. Mundu uragendia fiu na mundu takaima thiini wa bisa ya maitho-ini ma Kenya. Etagwo Franklin Mithika Linturi. Yes. A man of many lives. Yes. Na to ogwo tu. This gentleman. O mundu rega magoti-ini. Aza. We akiuza ko kinya ni arehaga menya magwake mucii uyu. Azo akakizo ni athire hando akunda. Oye ma. Aligano ni mulako wake. Ma ni aligano ni mulako wake akigira kwene. Elo Mithika Linturi. Jogona andu nguku cia ne gwika majabu kuria Treasury. Ona kana rio higwa rio Treasury. Ari Treasury kana CBK. CBK. Riu ti okirire wiguru. Yes. Riu ucio ni Treasury ya gwika to abracadabra. Nigetha ciringi turi. Riu turorete David Chiu iguru. Atukwega maguta ni mekogwa. Yes. Mairi. Na maria maingi magiumaga Murang'ari. No me twaginegera arisi. Yes. Wa home. No wina mai aturorere mai taru gitu kwanja Kiambu kuria Mugumori. Tuthire na muciumbe igiri. Mai. Eni. Koguo cio ni gwa gukorwo wibira wa mbere. Tono Rwasiasi wa mai. No ngiomoke kioria. Akore etagwo Kiambu Kiwasko kwanga Kiwasko. Ya Kiambu. Yes. Amoria tiriri. Niki andu a Mugumu maranegena niki. Nigugietho nake CC wa mai wa Kiambu County. Exactly. Yes. Nake okethe arore ogwo ikurukite ogwo. Ni matangathirwo acio macici kweli. Bado. Acio me bado. Maretereiria ya. Riu aria marari kuno mari kuo. Ningo mareka kindu gitagwo aria maroka taruo muthe ni handing over. Ngwiciona nikio magwititwo mucemanio. Exactly. Nigetha magithie mundu akiuge kina na kina kihana. Mwanake uyu witagwo ria ri. Mwanake uyu witagwo Alfred Mutua. Uno urathia kinaga rwimbo ruria na raruria na gikamba. Ndereko. Iru ina God of another chance na gikuruta ko kaiwa hinda ringi. Yes. So rutari by the way ona gugithiete uguo thiete ri. Otunyetwo mutumia ogatunywa ni murasta muini ri. Ucoke uheo gitigia guthia na njoko na thungu.
no gite riu haha uguo ri amutongoria bũrũri aruta wĩra mwega tondũ gĩtĩ ta kĩu ũguo ri ndũngĩkonengere mũndũ ta kana ũnenge mũndũ ta kuria kana mũndũ ta kĩndĩki aca tondũ rĩu andũ acio nĩ family men gĩkĩ kĩa foreign affairs ri gĩkwenda ũyũ mũndũ ũtarĩ na mũndũ ũrĩ mũria atĩrĩrĩ ũraire kũ ũgathiĩ rĩ kana ũgacoka rĩ nĩguo na mũndũ atinda akĩmũria tondũ no athiĩ Canada ecirie ndakũrara Canada ona kwenda hikanie thutha wa thirikari ĩno gwĩka atĩ tondũ 2027 2032 agire tonginya na mũndũ ahikanie ũyũ gwĩtwo rĩarĩ ũyũ gwĩtwo rĩrĩ ngũmuonete ha wonete ona nĩ ngũmuonete ũyũ gwĩtwo ũyũ gwĩtwo Machogu ũyũ Machogu rĩ ũyũ wa gĩthomo rĩ rĩu nĩoke nake tũmũmenye tondũ rĩrĩ tũmũmenye wega no mbica ĩyo by the way nĩ ĩraima wega na nĩ ũkĩrĩ tũmatũ tũrĩa twa Duale nĩtuo tũthondekaga mbica Duale matũmagagĩragia mbica mbica ĩyo ũrĩtwo by the way ti njũru nĩ njega mbica ĩyo by the way ona cabinet ĩno ĩikarĩte round table rĩ ona tarĩ gũgĩcia cabinet ta ĩno ũkĩigua wega tarĩ wa Aisha Jumwa rĩ nĩ wamenya kwanja nĩ mũndaci rĩ nĩ wenda rĩ kwanja rĩ ngia cia river nĩ mũndaci wenda kona na rũu by the way ũyũ nĩ mũndũ ũngĩruta wĩra na Malonzo ũyũ nake nĩ aroneka arĩ 30s she is in her 30s mũndũ ũroneka ta athiĩ kũrĩa atagĩrĩire rĩ no Moses kuria nĩ ũndũ wa trade diplomacy ĩno nene kuria ndahotaga I held bilateral talks with the Ukrainian president. Nenda hado wiki akaugo. Adigaru malaga soka kaherera. Adiga akaugo. Ano nĩagũgena rĩrĩ tondũ no rĩgĩcoka gĩkorwo na PS rĩ PS rĩ ũkĩheo trade rĩ kuria nĩ ariũkaga akauga atĩrĩrĩ today I held bilateral talks with Ukrainian president blah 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 and we talked about so much about the intergovernmental relations rĩu tũragwa kandara nĩguo tũragwa twĩna kĩome to front mwanake ũcio tigene athiĩ mbunge mwanake wĩrutanĩire mwanake mũnini tondũ rĩu rĩ andũ a kandara no marege andũ a gatumbo na nĩ mũhacũra nake aingĩre kũu mbunge ĩyo yes rĩu mũndũ gwĩtwo Alice nĩakĩgĩa gĩtĩ gĩa CS Alice nĩ CS by the way hau by the way kwĩ maũndũ wa hakiri kwĩga ti maũndũ twega mũico gatuĩka rewarded kind of gĩtĩ gĩkĩ rĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩnene mũthuri ĩno thirikari ya ũrĩa rĩ ya mũndũ gwĩtwo ĩno thirikari ya mũndũ gwĩtwo Uhuru rĩ mũndũ ũrageragia mbica arakĩrĩ o ũmwe tu tunajibu ujo no urathakararia mbica no tunajibu nake rocoka mbere kauruka mĩtutu na mĩnyama ya mbeo rĩrĩ rona mĩrũthi nĩ muonete mũno akĩrĩa mbĩa uruke rĩu yanengerwo mũndũ mwega we mũndanda wĩ hau mũpenina Malonzo mũndanda ũcio sawa arĩoneka rĩ in her 30s early 30s thikari ĩno nĩ andũ yang by the way no ngũtarĩria andũ arĩa akũrũ kũringana na cura ciao ũyũ warori waheo ICT rĩ atũrage kwaraira damu ũyũ na nĩ akĩendetie kĩndũ gĩake nengere baba no nĩ akire mathabu ma naihenya mathabu manarua aro nĩ mũndũ chap akarora ũrĩa gũikaire Aisha Jumwa mũrĩ arika in fact ona wĩ mũkũrũ kũmũkĩra Aisha Jumwa ndĩ mũkũrũ kũmũkĩra Penina wĩ mũkũrũ kũmũkĩra Penina ndĩ mũkũrũ piũ kũmũkĩra ũyũ Beatrice rĩ ũyũ Rebecca Miano rĩ aroneka ta mũrĩ arika kana gũkũrĩra hanini Rosaline Soipani rĩ uyu onake ri rika rimwe murukomeni ri murukomeni munini pio ona na githe mugothete miaka na githe ndakora wi muteme mugothete miaka 10 murukomeni mugothete miaka 10 na andu ethi by the way na andu ona njeru uyu ri
Jeru Zakaria Jeru ndio kana mwana kama raumire tondu mwana kama nini muno ndimonete ginya guku ginya ma TV ni ginya ko wahe gitikia mugunda nipa hithi wana die damu na urban development no mwana kirona kana mwana kama ni wa ndakona taro alika na bro wakwa ni munini wari onake ari that agithie muno that fa machogu na erwo rire riwo ne heo gitiri na ahorirwo bize mu maku no go cie ki education ni kiri kaundu kau giteke kaundu giteke education eketugia tiriri andu ani kuringana na ndira marora by the way matongoretio ni Kidiki yes Kidiki interior ri turaigire gutire hingo thirikari igatuika ni kuhuthika mundu uretwo Zakaria niwe deputy speaker wa Nyandarua county uyu na MCA wa Nyakio ward haya and he is also the chairman of liaison committee and the blah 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 no na kana ni gwarakirite ne anake by the way ni ora turaigire atiri thirikari no by the way no represented ndiraki muiguite koguo ni ano wa Nyandarua no wa Nyandarua no akigwa ni MC wa Nyakio ward koguo na kuku na by elections yes sawa tukugete tiga Cherugu iwe na kethera ciana gia kuria Cherugu ya turo hau Aisha Juma ndika gwake umuthi ni megukoma ni rwimbo bora rukuinwo kuinura Rozi gwake gutige komo umuthi gutige komo coke nyitie uguo tingiza kiuna ona mfupa ama ona mnofu Oreza riu atiri undu ungi ni wira arimi Nyandarua ni mananegena ni undu wa bataraitha riu mithikari nturi niwe wi hau takageria gutwira undu asitwambia anything riu niwe wi hau niwe wi kuo arimi Nyandarua by the manegenete muno muthenya wa umuthi undu bataraitha ina raithi ndira kinyerika kuratuika ikuo no ndireka atia ndirakinyerika koguo riu haha niho riu na niwe kundu kungi meguga marahuthirwo na ciringi 500 tigiti mundu agithie kuika atia kumigira riu mithika gatagati ka maundu ma gukoragwo na mori ma gukoma kweneri tondu ringi no iguaga ati ndiahitirie gwake akaingira kweneri ngira rumwe ngiane ya hoteli na agikora mundu wari ku thaici akorwe busy tondu ngirigaca ri ngirigaca ndagaguithie manto haria mundu gwitwo Munyarame ndakuri ngiye ndacokire kuri makahua riu niguo nduracoke tondu karumba wega ni turarihitwo na ciringi 100 na githe ndukuona so koguo riu turehoka atiriri mithika riu ni aguthie na mbere riu mikinye negakinye 200 kiria kwenda mbeke ri ni kwamba kweheria broker ikoragwo haria Mombatha itame itari cia menya muti wa kahua ukoragwo hana atia no nio mora mendagia kahua gaitu maugaga gakugurwo mbia cigana mekuruta mbeca cigana na nigana igukinyira murimi na ni cigana cigukinyira murimi riu hau ni he kwenda harorwo wega muno makiria uria he gugithie tukiuge atia tukiuge uthi mundu agetere gite gia CS ona utuika wi mwetere ona wi mwirire uthiri handu kirona kiu na nindo ni gwikirite haha njoe icio ni makigwetwo ciothe iko 22 kiu ni kia hori ona gituika ni kiria aiko hatire giroka ri na ma PS riu macio ni ukiu riu ndona nginya mwana ngoro agicwirire atigania na mwera macio ararugamite kuna guku murangana kiama kia DP oriko eta gwathia mwana ke wa githomo uria turana ke haria eta gwathia Zakaria wajuiri ona arugamite anga kandara eno arugamite ako ngwisi anga ni kandara ona ke ndamenyire kura ciake ciari cigana thutha ukorwo kabineti ndamenyire kura turitairana no toya cabinet yo isawa kuringana ithuĩ ri isawa cabinet isawa riu katuma chance riu maturutere wira magithie bunge nayo bunge kihituka ngina riu kuu ni kuhituka kuhitukira ati wi muteti tikuga ati nduri professional no by the way kira kirabatarania bururi uyu ri ni muruti wa wira mtu ambaye atafanyia wa Kenya kazi okorwo ni mundu okorwo ni ta tugeta ta agriculture tondu iyo niyo by the way tuko turorete iguru muno makiria tutigirire arimi aitu ni mahuthirio even the cost of production the cost of inputs ni acoka thi ingicoka thi nigetha uko ni murimi ucio wa mbembe ndungimwira hande mukorobia asa aiko ni kuona faida he mbembe yo ri ndungimwira hande mukorobia thitiguo kogo maundu moke tunyorothete tucoke twake kibarabara gia kugera iguru kuma Mombatha guka nginya guku kiria Nairobi eni moko-ini ma Murkomen
Oi kwĩ bara ya umaga by the way na kũu. No endete kwamba kwa Aramio. Yambe Aramio. Yambe Aramio tu ũndũ rokari njue. Yes. Ikorwo ĩ sawa. Tuge atiriri muthuri. Ndarona irongo wa Kirere atiriri. Arauga atia. Aranjira Zaki ri. Zaki ari namba 2 kuria Kigumo. Ari namba 2 Kigumo. Arugamaga Kigumo. Arugamaga Kigumo tikandara. O tikandara. Thank you wa Kirere. Asante sana wa Kirere. Nĩ kũrigwo tũrigagwo mwanake ũcio na nĩguo arĩ vokori. Karĩ kĩboko gĩkĩ kĩrĩ kwahũrirwo agĩkira. Agĩtuĩka rĩu thutha gĩtĩ kĩnene ũguo. Geni. Rĩu nĩ agĩikara nĩ eke atiriri. Ũndũ rĩu ũngĩteithia Zaki. Nĩ amererie gĩa Kang'ata. Nĩ akĩmererie mata. Kĩa governor. Nĩ kĩa governor. No ningĩ nĩ ũkaga gũkorwo. Nĩkũbata agũkorwo akĩingĩra ngita ĩkorwo nĩ Kigumo ararĩ namba 2 rĩ. Nĩ ambe arũĩre gĩa Kigumo. Akarũgamana na DP by the way. If I'm not wrong. Akarũgamana na kĩama kĩa DP okorwo ndirahĩtia. Rĩu thĩna wa siasa-inĩ gũtirĩ namba 2. Gũtikorwo namba 2. Gũtikorwo namba 2. Rĩu kĩrĩa ndĩrenda twarie na tũnyitanĩrĩre wega na tũcokanĩrĩre rĩ. Tũthiĩ tũkore mutha. Moses Kuria. Tũmũkore. Kĩama gĩkĩ gĩake gĩa CCM rĩ gĩtagwo chama cha kazi CCK rĩ atunengere. Yes, tondũ rĩu ũkorwo busy mũno. Ũkorwo busy mũno arĩmwo nĩ kwendia kĩama. Ithuĩ tũkĩendagĩrio haha chini ya maji. Kwage kaba election kũndũ. Wakĩendagĩria chini ya maji. Na kũ-recruit new members. Twakĩendagĩria chini ya maji. Aya, sawa sawa. Kũririkania ndĩrakũririkania